Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Father John Maina ũrĩa wĩrĩga gũkua na njĩra ĩna kĩriga gũthikwo mwena wa Tabo Njororoko. Thirikari cia kaunti kwĩrwo makeni citikuoya aruti wĩra a UHC citahetwo mbeca cia kũmarũgamĩrĩra. Mũingĩ wa bathi gũcina ngari ĩmwe yuma na ng'ombe igĩrĩ cia kũiywo ene magĩthara. Aikari a Lewa Meru gũthomithio ũrĩa mabatiĩ kũhũthĩra ndawa cia kũhuhĩrĩria irio mĩgũnda-inĩ. Mĩaraho mĩega ya tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatano mwaka wa 2025 tũgakwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro TV mwĩroreri tũkũmenyithie maũndũ matiganĩte marĩa mahanĩkĩte gũkinyagia ihinda-inĩ rĩrĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na rĩu tukiambĩrĩria twambĩrĩrie na riboti haha atĩ ministry ya maũndũ ma nja wa bũrũri yugĩte mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi nĩonekete mwena wa Ukunda gĩcũa-inĩ. Minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri Musalia Mudavadi nĩwe wĩkĩrĩte mũkonde ũhoro ũcio ũrĩa wĩtĩkĩrĩtwo nĩ bamĩrĩ ya Boniface Mwangi. Kũratuĩka Mwangi ũrĩa ũranyitĩtwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Tanzania atetwo mwena ũcio nĩ ngari ĩtoĩkaine kũrĩa acokire kũguthũkio thibitarĩ-inĩ. Mwĩroreri, riboti ĩno nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikandikĩru tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. No kwa ihinda rĩrĩ tũkĩmũrĩka mohoro mangĩ nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga ũrĩa nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana augĩte atĩ magavana matikuoya aruti a wĩra a ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa mũbango wa UHC matanetwo mbeca cia kũrũgamĩrĩra marĩhi mao nĩ thirikari nene. Kahiga arauga thirikari nene ndĩngĩmaikĩria mũrigo ũcio wa aruti aya a wĩra angĩkorwo matikũmanengera mbeca cia gũtwarithia na mbere mũbango ũcio. Ũrĩa kwagĩrĩire kũmenyeka nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ithuĩ counties ciandĩkanaga na budget na ndũngĩoya andũ ũtarĩ na budget yao. Aya nĩ andũ mararuta wĩra county, mararĩhĩrwo Nairobi, tũtiũĩ contract ciao ciandĩkirwo ciĩranĩtwo atĩa, koguo tũgekora tũrĩ ũndũ wa kĩriga. Na nĩ tũkoretwo tũkiuga atĩrĩrĩ, ũrigitani kana Ministry ya Health nĩ gĩkĩro kĩmwe kĩa indo iria cirĩ cia counties na iria kĩwatho gĩ constitution inengeretwo counties. Tũgakĩra waziri Duale, tũkamwĩra waziri, aruti aya a wĩra nĩ aku, aruti aya marutaga wĩra gũkũ county no nĩ aku, nĩwe wamandĩkire, we nĩwe wĩna contract nao, public service nĩyo ĩna current contract nayo. No nginya thirikari ĩyo mbeca iria irĩ ciao ciũke gũkũ na itigoke irĩ itingia, ciũke ũrĩa ciagĩ, tondũ irerwo nĩ 3.4 billion. 3.4 billion nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ acio marĩhwo ta arĩa marĩ gũkũ counties. Wambe ũririkane andũ acio marutĩte wĩra hakuhĩ mĩaka 5, mena kĩndũ gĩtagwo gratuity kana maripo marĩa marĩhagwo mũndũ akĩrĩkia contract. Mbeca icio tũtiũĩ kũrĩa irĩ na ti arĩhe. Ũndũ wa kerĩ, matirarĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire, no ona gũtuĩka mararuta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩtige kwĩhitha, mwĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie, na no wega kũheana mbica nĩ ta ũũ. We nĩ wa decide atĩrĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa nĩ ũkũmũhikanĩria, wamũhikanĩria, wamwethera mũtumia, wamũnengera, Athiage aikarage nake, we ugage nĩwe ũrĩheanaga irio, no kũrĩ handũ ũrĩkinya wĩcirie nĩ ũkũgarũraga. Hau nĩho mahĩtia maitũ marĩ. Ithuĩ tũngĩenda kwĩra thirikari nene, mũrigo ũyũ nĩ wanyu, angĩkorwo nĩ mũrĩ marehe kũrĩ counties, mũthondeke kĩndũ gĩtagwo conditional grant, kana mbeca icio itransferwo kuma o kũrĩa inenge ikĩrio mwena wa counties. Na tũrĩ o hau hegie marĩhi ma aruti wĩra a ũrigitani, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti nĩ orĩtie thirikari kwamba kũrekereria kĩgĩna gĩa kũigana mbere wa gũcenjia aruti a wĩra a mũbango wa UHC kuma thirikari nene nginyagia thirikari cia kaunti. Wavinya augĩte mũbango ũyũ no ũkinyanĩire angĩkorwo thirikari cia kaunti nĩ cikũheo mbeca cia kũigana. Wavinya nĩ orotete thirikari nene nĩ ũndũ wa gũtũma mbeca cia kaunti macereirwo, kuona aruti wĩra matikoretwo makĩamũkĩra mĩcara ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa arigitani. Tunaongea bila kuogopa mtu bwana. If you want to devolve, devolve them with the money. Si ni sawa? Hawezi kutuambia their contracts are ending next year, isn't it? They are ending next year March. Alafu natuambia tu absorb na mjatupatia pesa. Sisi tunataka pesa. Sisi we are already in problems. They are our children, we love them. And by then they worked. Even when the doctors were on strike, they worked. Walinishikilia. Na mimi nawapigania pesa yao iteremke. Mimi niko tayari, I am ready to take mine. Si ni sawa? Hao wangu niko tayari kufanya nini? Kuwachukua. Kwa sababu ni watoto wangu. Igoti nene nĩ rĩreganĩte na kuongererwo itĩna rĩa ũtongoria rĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa maĩ rwa Nairobi Water na Hashon Muguna, ũrĩa itĩna rĩake rĩerekeire kũrĩka mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa gatano. Mũcirithania Justice Helen Wasilwa augĩte Muguna ndonanĩtie ikĩro cia mwanya iria cingĩtũma ongererwo itĩna rĩa ũtongoria, na ũguo abatiĩ kwehera wabici akinyia mĩaka 60. Cira ũrĩa wahandĩtwo igoti-inĩ wekĩragĩra nganja mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩkire kuongerera itĩna rĩa ũtongoria wa Muguna rĩrĩa rĩrarĩ rĩthire tarĩki 27 mweri ũyũ wa gatano, no rĩu rĩkongererwo nginyagia tarĩki 26 mweri wa gatano mwaka wa 2028. Igongona rĩa kũhurũkia Father John Maina Ndegwa wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyahururu ũrĩa kũrerĩkana wakuire na njĩra ĩrĩ na kĩriga mwena wa Girigiri kiumia kĩhĩtũku rĩratabanio mũthenya wa ũmũthĩ. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio mwena wa Tabo Hill Njororoko na rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu Joseph Batia. Gĩkuũ gĩa batĩrĩ ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka wega ona gũtuĩka ũthuthuria no ũratabanio. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio wa Nyandarua Peter Mwangi ũrĩa wĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu atũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Thengiũ mũno. O toguo warĩkia gũtarĩria nĩ atĩ ndĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma Father John Maina Ndegwa rĩrĩa rĩratabanĩrio mwena wa Tabo Hill kana Tabo Hill Spirituality Center gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Gatimũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljorok, na nĩ igongona rĩratabanio nĩ mũthikabu Joseph Batia wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyahururu. Na mathiko maya nĩ mathiko makĩrĩ na kĩeha nĩ tondũ Father John Maina ũrĩa ũratungataga thĩinĩ wa parish ya Igwamĩtĩ aonekire kana onekire mũkĩra-inĩ wa bara ya kuma Naikuru gũthiĩ Girigiri kũrĩ mũthenya wa Aramithi ya kiumia kĩhĩtũku, na nĩ gĩkuũ gĩkĩrĩ na ciũria nyingĩ, nĩ gĩkuũ kĩrĩ na kĩriga, na andũ aingĩ kana ĩtĩkia aingĩ no marathiĩ na mbere na kwĩyũria ciũria nĩ hihi nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Na kũringana na mũthikabu Joseph Batia akĩambĩrĩria thĩinĩ igongona rĩrĩ augire atĩ ndeto ĩno ona ene matirĩ maramĩmenya na matigire thirikari kana honge cia ũthuthuria nĩguo kwegeria kwenjenjera hihi nĩkĩ kĩarĩire Father John Maina. Na ĩno nĩyo kũringana na mĩario ya Father kana Bishop Joseph Batia, ĩno nĩyo mĩario yake. Wiki iliyopita siku ya Alhamisi Kwa hivyo kutoka wakati alituacha ni wiki mzima. Kwa ukweli mpaka sasa hatujajua kiini cha vile yeye alituacha. Lakini kwa sababu serikali inachunguza hayo mambo, hivi karibuni tutaambiwa ni nini hasa kiliua ndugu yetu ambaye hapo awali hakuwa mgonjwa. Kwetu sisi siku hii ya leo, kwa imani kuu, imani kwa Mungu, tunamzidikisha ndugu yetu akirudi kwa Baba. Kwa hivyo ibada yetu tunatoa kwa imani. Imani kwa Mungu ambaye alituumba, imani kwa Mungu ambaye alimuumba ndugu yetu Padre John. Thengio. Rĩrĩ nĩ igongona rĩragĩthiĩ na mbere, nĩ igongona tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra narĩo. Kĩrĩndĩ kĩnene kĩa ĩtĩkia na arata, andũ a bamĩrĩ ona atongoria nĩ mekinyĩtie kũnyitanĩra hamwe kuma thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya mũthia ya Father John Maina. Rĩrĩa rĩu rĩragĩthiĩ na mbere, nĩ igongona tũrathiĩ na mbere na gũgĩthikĩrĩria marĩa megũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri witũ wa Inooro TV na kuma angĩkorwo hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ kuma gũkũ Table Hill, gũkũ nĩ Oljorok kaunti-inĩ ya Nyandarua. Niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio mũno Peter Mwangi nĩ gũtũmenyithia ũrĩa igongona rĩu rĩrathiĩ na mbere, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera mangĩ na njĩra ndaya mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. No rĩu mwĩroreri, tũcokerere riboti tũgũkũmenyithĩtie na hau kabere ĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate kwa mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi ũrĩa wanyitĩirwo bũrũri-inĩ wa Tanzania, na rĩu kũratuĩka nĩonekete kũrĩa mwena wa Ukunda gĩcũa-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro wa Ngũi wa Mwangi ũrĩa ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno nĩgetha atũmenyithie maũndũ ũrĩa maikarĩte. Wa Ngũi, ndiũĩ kuma mwena ũcio nĩ marĩkũ ũtũmathĩire? Thengio mũno Gathoni wa Njĩhia. Tũrĩ gatagatĩ wa mũciĩ wa Nairobi, handũ hoĩkaine ta Aga Khan Walk, nĩ nja ya nyũmba ya Reinsurance Plaza ĩrĩa ĩrĩ na ũbarũthi wa bũrũri wa Tanzania. Gũgũbangĩtwo atĩ ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ ũmũthĩ nĩ makwendaga gũkorwo na mũrũrũngano wa kũhinyĩrĩria kũrekererio kwa Boniface Mwangi ũrĩa kũragĩtuĩka aranyitĩtwo mĩgwate kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Tũkĩroka haha rũcinĩ, Gathoni wa Njĩhia, no wega kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV atĩ nĩ hauma na gĩkundi kĩa maabitha a borithi arĩa magũkĩte kũiga ũgitĩri, na ndagĩka nini thutha ũcio twakĩona acio ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ magĩũka mekinyia, no o ndagĩka o ĩyo kwagĩa na ũhoro atĩ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maũndũ ma nja ya bũrũri yaruta ndũmĩrĩri ta mathaa 2 ũguo mathiru ya kuga atĩ nĩ ĩrahinyĩrĩria thirikari ya bũrũri wa Tanzania iheane ũhoro wĩgiĩ kũrĩa Boniface Mwangi arĩ, tondũ ririkana hau kabere nĩ maraugĩte atĩ nĩ mamũrekereirie no ndarakĩmenyekaga kũrĩa arĩ. Koguo thirikari ndũmĩrĩri-inĩ ĩyo ĩrĩa gũkĩandĩkĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja ma bũrũri wa bũrũri Korir Sing'oei ĩkũhinyagĩrĩria atĩ thirikari ya bũrũri wa Tanzania iheane ũhoro wa kũrĩa Boniface Mwangi arĩ, tondũ ndũmĩrĩri ĩyo ĩgũkiugaga atĩ gũtiuma na ũtheri wa kũrĩa arĩ. No ndagĩka nini tu thutha hihi wa ta thaa 6:30 cia mĩaraho, Gathoni wa Njĩhia, toguo kwĩrĩte mwĩroreri wa Inooro TV, gwakĩgĩa na riboti atĩ Boniface Mwangi nĩ akĩrĩkĩtie gũcokio bũrũri-inĩ na njĩra ya barabara na agatuĩka atiganĩirio kũndũ gũgwĩtwo Ukunda kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa. Nĩ riboti tũgũkorwo tũgĩkĩrũmĩrĩra nĩgetha tũkĩmenye atĩ ũma wa ũhoro wa ũrĩa gũgĩthire, na thutha ũcio gwagĩtuĩka atĩ nĩ akĩamba gũgĩteng'erio thibitarĩ. Thutha wa ũhoro ũcio Gathoni wa Njihia, arũrũngani acio na maabitha a borithi no gũkĩharagana maharagana, na nĩ tũgĩetereire nĩgetha tũkĩmenye hihi Boniface okorwo nĩ agũgĩkorwo agĩtuĩka akĩaria nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria na tũkorwo tũkĩra mũroreri wa Inooro TV marĩa marakĩhanĩkire. Nĩ wega kũririkana atĩ kwa ihinda ta rĩa thikũ 4 ũguo Boniface ũrĩa wakĩrĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania hamwe na ateteri angĩ a ihoto cia ũmũndũ arĩa macokirio gũkũ bũrũri-inĩ ndaramenyekaga kũrĩa arĩ. Thengiũ. Thengio muno Wangui wa Mwangi nĩ gũtũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa kwagagio kwa mũhũranĩri ũcio wa ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi, na gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte na gũtherera kwa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgũgĩbangĩtwo. No rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩnyitanĩire na honge ingĩ itarĩ cia gĩthirikari gũthomithia andũ ethĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa ũciari na mogwati marĩa maumanaga na ciĩko cia kuonana kĩmwĩrĩ hatarĩ na wĩigĩrĩrĩki. Kwĩrĩkanĩte mũirĩtu ũmwe harĩ 5 nĩ mohaga nda matakinyĩtie mĩaka 19, ũndũ ũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩ kwaga gĩthomo kana ũgĩ wa ũgima mwega wa ũciari. Honge ici ciugĩte andũ ethĩ nĩ marikĩte mũtondo-inĩ wa kũhũthĩra nenda ũndũ ũmwe na maũndũ ma ũrathoni mũgarũ na ũrĩa nenda ici ingĩhũthĩrwo gũthomithia mũingĩ bata wa kwĩmenyerera na kuoya makinya marĩa magĩrĩire kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ. Seeing a rise in teenage pregnancies. They say at least 1 out of 5 adolescent girls get pregnant before they reach the age of 19. So we are seeing so many challenges around this. We are seeing the adolescents are getting STIs. Now, if we can use social media for good to promote sexual reproductive, positive sexual reproductive health, and infuse that in the other programs like community health promoters, it will make a big change. But how do we do it? SID that played a very critical end has come to an end. What next for the lives of adolescents and youths? We know that this will affect how services are provided across Africa. And when we think about our health systems, we are not yet there. We still have places where we cannot access services. We still have issues to do with healthcare providers. As we speak, we know that we have facilities across Africa where USAID played a very critical role in ensuring that healthcare providers were in all facilities, and especially in the very hard to reach areas, they have stopped providing those services. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ agĩte na mĩario na maseneta rĩrĩ mararĩrĩria ndereti ya mũbango wa kana wa kũgayania mbeca iria itũmagĩrwo thirikari cia kaunti. Thutha wa mũcemanio ũcio ũrĩa woete mathaa kahĩri mbunge-inĩ ya Senate, Odinga augĩte egwĩtĩtwo nĩ Speaker Amason Kingi rĩrĩ maseneta mamũtarĩirie moritũ marĩa maragerera. Important is to have a governance structure that works. Parliament is one of the 3 institutions of governance in our country. The executive, the legislature, I mean the executive, I mean the judiciary, and the others. Parliament represents the people, and Parliament makes the laws of the country. And Parliament also allocates resources in our country under the new constitutional dispensation. Senate need to play its role, just as the National Assembly also has its role to play. You know, we have got countries with a similar constitutional structure, and it works very well. So we'd like to see our Senate work just like the Senate of the United States of America is working, and give it proper powers and responsibilities. The same thing. So the National Assembly has also its sphere, and we say the National Assembly should do its work, and together, both National Assembly and the Senate form the Parliament. And Parliament's role is to represent, to legislate, and to oversight. The three functions are very important. The executive uses the laws that are passed by parliament to govern the country. And judiciary interprets it. This is how we want it to be. Aikari a itura ria Kariobangi ya muhuro kaunti-inĩ ya Nairobi marakaya kumana na gũtũmĩrwo nyanake cia kũmahamũrithia nyũmba-inĩ ciao nĩ ũndũ wa thirĩ wa marĩhi ma nyũmba. Aikari marauga nyanake ici irokire na kana irokire na gũthũkangia indo ciao na gũcitenja. Aikari makiuga hĩndĩ ya gacagaca ĩno indo ciao nĩ ciraiyirwo. Gĩtonga wa Wambui ena riboti na makĩria. Aikari itura ria Kariobangi ya muhuro na aria maikaraga nyumba-inĩ cia kanjũ mararakĩtwo nĩ njĩra ĩrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩhũthĩrĩte kũmahamũrithia nyũmba-inĩ ciao kumana na thirĩ wa marĩhi ma nyũmba. Mbica ici na iria cioetwo na njĩra ya thimũ ironania nyanake ici ikuĩte indo cia nyũmba iria irerekana nĩ cia ũici, na thutha wa kũingĩra nyũmba-inĩ ici indo nyingĩ nĩ iraiyĩtwo gũkũ ingĩ ikĩanangwo na kũhurunjwo thĩ. Gĩtũmi kĩnene arĩ thirĩ wa marĩhi ma nyũmba. Mũndũ gũkorwo ena thirĩ wa mũndũ ti mehia, na mũndũ angĩkorwo ena thirĩ wa mũndũ na thirĩ wa thirikari, thirikari ya bũrũri ũngĩ ndĩngĩũka yambĩrĩrie gũka gwĩtia andũ na njĩra ya kuoya indo, na njĩra ya ku auction indo cia andũ. Andũ mathiaga magaikara thĩ makaranĩria nĩgetha mũrĩkanĩre thirĩ ũcio wakwa nĩ wa mbeca ici cigana, ndũrarega ũkarĩha kũringana na ũrĩa mũkũrĩkanĩra. Kenya yenyewe iko na deni. Mtu atakosa, sisi binadamu wa Kenya tutakosaje deni? Aikari ao na gũtuĩka matirarega mena thirĩ wa nyũmba maratetia njĩra ĩrĩa thirikari ya Gavana Sakaja ĩrahũthĩra kũmahamũrithia, kuona ĩramatũmĩire nyanake handũ ha maabitha a kanjũ arĩa mataũkĩtwo ũũ wega nĩ wĩra wao. Anatutumia goons wakuja wa evict watu, mali ya watu imeibiwa, wamama wanapigwa ndani ya nyumba na vijana ni goons. We asked for uniformed county officials wakuja wafanye eviction. Sisi tumeletewa goons. Hatuwezi kubali mambo kama hiyo. Guka na andu civilized, andu wega. Ona wakwa anake acio no anake aitu maraheo wira ri, maheo wira na maheo wira na njira njega nigetha mahote mahote kugua indo cia andu ni indo cia aciari ao ona mwene indo ciao. Igoro waguo aikari aya maugite gĩcunjĩ kĩnene gĩa thirĩ ũrĩa maretio mehereirio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko, no thutha wa Sakaja kuoya wathani akiaga gũkinya nginyo-inĩ cia Sonko na kũmetia mbeca. Evictions zinafanyika. Mike Sonko Kabumba 047 governor alipeana waiver. Waiver ile alipeana kunadi gazettement. Saa hii hizi madeni hii inatuangaisha huku ni ile waiver Sonko alipeana, Sakaja amerudisha. Problem kubwa hapa ni corruption. Mtu akiingia anataka kupatia nyumba, anataka kupatia nyumba watu wake. Unasahau kuna people who were born here. Kuna watu walizaliwa kwa hizi manyumba. Sasa ni wazee, talk of 50 years. Rĩu aikari aya marakaĩra thirikari ya President Ruto kũingĩrĩra na kũmahonokia kumana na kũhahithio nĩ thirikari ya Sakaja ĩrĩa yonekete kwaga ũmũndũ kana tha kũrĩ o. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Mwĩroreri ũrathiĩ na mbere kwĩrorera mohoro ma Inooro mĩaraho gũkinyĩria hau tũkinyĩte, twambe tũikĩrie wona twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings, 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings, 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings, and 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Jumamothi na tariki 24 mweri uyu ariria ingoro cienyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma gwitigira Ngai ri ti guciarwo mundu aciaragwo nakuo Nĩ kũrutwo mũndũ arutagwo. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 24 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku, ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Kwĩgĩra nyita na guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 287 hash. Tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ mwĩrorere tũgĩthiĩ na mbere na mohoro. Aikari a kaunti ya Naikuru arĩa mahutirio nĩ ngahĩha cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 macemanĩtie mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa mararĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũrĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ, makĩũria ateti kunĩra kanua ithĩgĩ matikagayũkanie ndũrĩrĩ. Rĩu tũrathiĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kaunti-inĩ ya Naikuru tunyitanire na mwandiki witũ wa mohoro Evans Asiba. Asiba, ũhoro wako kama unatupata, tuelezee hao wanataka vipi? Naam, asante sana Gathoni. Ulivyosema hapa ni kaunti nambari 32, kaunti ya Nakuru, ambapo wakazi wa Nakuru wako hapa kuzungumza suala nzima, kusema tu kwamba kurejelea mazungumzo semi ambayo ilitolewa na ile aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, wakiongozwa na mbunge wa Nakuru Mashariki David Gikaria pamoja na wale waliokuwa wakimbizwa ndani kwa ndani walioathirika na vita mwaka 2007. Moja tu kwa moja, mheshimiwa, tu tumekuwa hapa na tumeona kwamba pengine hawa wenye hapa ndio walio hapa ndio walioathirika kwa njia moja au nyingine katika vita mwaka 2007. Pengine semi za mheshimiwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua mnachukulia vipi? Mwanzo ni mwambie ndugu yangu Rigathi Gachagua, matamshi ambayo ulitoa juzi tutakuomba. Okay. Gwenda kuga atiriri mheshimiwa Rigathi Gachagua, Maundu macio ũragwetire kũrĩa ũrarĩ rĩ, ngwĩciria ũrarĩ Murang'a, ũkiuga 207 atĩ Ruto aiya kura 2027, oka aiya kura 2027 rĩ, ĩgakorwo ĩkiuga atĩ 207 nĩ ta Christmas party. Tondũ nani ndagĩthire cukuru rĩ, na nĩ ndagĩthomire, ngakĩũria ĩ nĩkĩ ũra nĩkĩ ũratanyagĩra ũkiuga maũndũ macio. Ngakiuga nĩ maũndũ merĩ, either ũratwĩra andũ arĩa mahũrirwo mbara ya 207 nĩ kũmathekerera ũramathekerera, kuga atĩ nĩ ta hĩndĩ ĩyo yarĩ ona nĩ kĩndũ kĩnini mũno na nĩ ta Christmas party, nawe nĩ ngũkũhoya ihoya rĩmwe, tacoka harĩa ũrarĩ ũhere na ũhoe msamaha kũrĩ andũ aya a 207. Ũrĩa tũraria twĩna andũ a IDP haha makĩria ya bamĩrĩ 10,000 me harĩa IDP, na nĩ ũraririkana 2022 nĩ twathire nawe harĩa na ũkiuga wa thikũ 300 twacagũrwo nĩ tũgakorwo na tũgũka obici yaku not once, hakuhĩ maita mana, tũtiage gũteithĩka na andũ aya matia. Twacokire gũthiĩ kwĩ president na nĩwe wamũricire PS, na twĩna kamweke rĩu kwĩ hakuhĩ kuona mĩgũnda ĩyo ya gĩcima na kũrĩa Donga Farm. Kerĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ti gũthekerera ũrathekerera andũ arĩa mahũrirwo 207 rĩ, ũramaanisha 2027 nĩ gũgakorwo na mbara. Ngwenda gũkwĩra ũũ, Rigathĩ wa Gachagua, Nakuru Town East and at large Nakuru County, nĩ ithuĩ tũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno makonaine na mbara kuma 1992 to 207. Niĩ ndarĩ mea gũkũ mbara ĩyo ĩkĩrũo, nĩ ndonire kĩrĩa gĩekĩkire, na andũ aya twamahe 10,000 ta thirikari ya kahinda karĩa rĩ, mathire kwĩgũrĩra tũboroti twa magĩetagĩra thirikari ĩmagũrĩre mĩgũnda. Thirikari nĩ ĩramagũrĩire mĩgũnda, me hakuhĩ kuona mĩgũnda yao. Waenda gũcokia mbara rĩ, nĩguo rĩu ũrenda gũcokia kambĩ ingĩ, kana ũrenda aya marĩ kambĩ mathiĩ gũikara harĩa tena tũgĩe na IDP angĩ gũkũ. Tũkwenda gũkwĩra ũũ, Rigathĩ, Nakuru ĩna kabira ciothe, na tũkwenda ũrĩa gwekĩkire na Uhuru na Ruto, tũtikũrũa mbara na gũkũ, tũtikũrũa. Wenda mbara, ĩta mbara gwaku, na ti Nyĩrĩ, gwaku mũciĩ kũu wa Mũnyoro, thiĩ ũgathoge mbara kũu. Gũkũ tũtikũrũa mbara, na wenda rĩ, ũke ũ preach peace, ũke ũrehe o ta ũrĩa wekaga twambĩrĩria nawe, warĩ nĩ wekire wega mũno, tũgĩthiũrũka nawe Njoro, tũgĩthiĩ nawe Moro, na we were preaching peace. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tiga gũthiĩ bara ĩyo, na ithuĩ Nakuru ĩno rĩ, tũtigũthiĩ bara ĩyo ũrenda tũthiĩ ya mbara. Tũtikũrũa mbara, na gũtirĩ ona itata rĩa thakame rĩgũitĩka tondũ wa election. Gĩkaria athurwo nĩ gĩkaria, ndacoka thiaga kwĩra andũ akwa, tondũ rĩrĩ twathi rĩu mũndũ athiĩ, niĩ ndacindwo gĩthurano rĩ, ngũthiĩ kũrehe andũ akwa nĩkĩ? Koguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩ, Rigathĩ Gachagua, gũkũ tũtikũrũa mbara, na ngwenda gũkwĩra ũguo twĩna andũ arĩa mahũrirwo na me haha. Nĩ ngwenda chairman eyugĩre. Karibu, chairman. Pengine tu kabla niende kwa chama cha nizungumze na huyu ndugu yangu ambaye unaishi na ulemavu. Wewe, kuhusiana na sauti hii ya mheshimiwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, pengine kwa kulipuka hivi. Kwa majina ni Josephat Maina, mwakilishi wa walemavu Nakuru Town East constituency. Maneno ya Rigathi Gachagua haikutufurahisha kama the disability community, kwa sababu matokeo ya 207, the post election violence, ilifanya watu wengi wakauawa. Wale wenye hawakuuawa walipigwa, walipata ulemavu. Na sasa ikifanyika tena vile anaona itafanyika, ni kumaanisha idadi ya walemavu ambao tuko itaongezeka zaidi. Na wale wenye tuko pia, haki zetu, kuna vile tunasaidika, kuna vile hatusaidiki. Namba ikiongezeka itakuwa ni ngumu sana kwetu kama walemavu kwa wenye tunaishi nchi hii ya Kenya. Asante. Pengine tu chairman, ukianza kwa kujitambulisha jina, ukizungumza kwa Kikuyu, pengine tuambie wewe kama mwenyekiti wale wanaokaa wale wakimbizi wa ndani kwa ndani hapa katika kaunti ya Nakuru, una semi gani kuhusiana na swala hili nzima au sauti hiyo ya mheshimiwa Rigathi Gachagua? Kwa majina naitwa Moses Mbugua, mwenyekiti wa waathiriwa wa ndani kwa ndani, na nataka kusema ya kwamba wakati niliposikia matamshi ya former deputy president kuhusu vita vya mwaka wa 2007, ati 2007 itakuwa kama Christmas party, ilinipata na mshangao sana. Ni kwa sababu wakati huo 2007 kulikufa watu 1,300. Is that what we call Christmas party? Watu 1,300 kukufa. Hiyo ilitupata na mshangao, ni kwa sababu sisi waathiriwa ambao walipitia hilo jambo hatuwezi taka Mkenya mwingine ambaye anakaa kwa amani apitie kwa hiyo shida. So tunamuomba tu the former deputy president aseme pole kwa waathiriwa ambao walipatikana wako 2007 ambao mambo yao hata hakuyashughulikia wakati alikuwa kwa serikali. Haya basi, Gathoni, mliowasikia akiwa mbunge eneo hili David Gikaria pamoja na mwenyekiti wa wale wakimbizi wa ndani kwa ndani, vile vile pia mmoja wa wakilishi wale wa ndugu zetu dada zetu wanaoishi na pengine mahitaji maalum, wakisema kwamba semi hizo za Mheshimiwa Rigathi Gachagua hazikuwafurahisha na kwao wanaona kwamba ni hali ya wanaofaa waombe msamaha, kwani hawangetaka swala hilo kama hilo lirejelee. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwako Gathoni, mimi Evans Asiba. Shukran sana Asiba kutoka Nakuru. Ni mwandiki witũ wa mohoro Evans Asiba akimulika makaya ma andu aria mahutirio ni ngahiha cia githurano kia mwaka wa 2007. Tugicoka guku studio tuthie na mbere na mohoro, na ni ati kiama kia DCP kiria kiratongorio ni uria wari munini wa President Rigathi Gachagua nigiukiriire thirikari ni kiria kiugite ni mutugo wa kwagithia mung'ethaniro thayu. Mwandiki wa kiama giki kaunti-ini ya Nakuru niokiriire thirikari ni guikara ikirutaga ndumiriri cia mikana na kuguoyohia aria mararuta thirikari mahitia. Kungi nakuo thirikari ikioneka ta irahuthira honge ingi kumagagia. Giko kia ica ikuhi ari kuhahithio kwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Nakuru County is a DCP stronghold. Tunamwambia rais wetu William Ruto, kindly stop weaponizing the security agencies and the anti-corruption unit. Muache kutumia hizi vitengo vya serikali. Wewe ni William Ruto, umesahau. Kuna wakati ulipokuwa unafanya campaign, ulikuwa unatuongelesha tukiwa pale Nairobi na ukasema kwamba nitakapochaguliwa kama rais, sitakubali intimidation, sitakubali harassment, sitakubali abduction of children, sitakubali vile ambavyo mambo ilivyokuwa, but you are doing exactly the same. Na sisi tunaunga kiongozi wetu mkono wa chama hicho, na he has all the blessings na national leadership yake ya chama yetu kuungana na the like minded political party zote ambazo zinahurumia Wakenya. DCP tumehama, as united with no tribal barriers, and therefore nobody should brand DCP party as a tribal. Naguo mũingĩ wa itũũra rĩa Bathi Kimende Lari nĩ ũhobanĩirie ekwĩrwo a ũici wa ng'ombe kũrĩa ekwĩrwo erĩ metharire no matiganĩria ngari ĩrĩa ĩgũkomboretwo gũkua ng'ombe igĩrĩ iria cikũiyĩtwo kwa mũrĩmi ũmwe itũũra-inĩ rĩa Tikonyo. Mũingĩ ũcokire kũmundia ngari ĩno mũthemba wa nwa mwaki na gũcokeria mwene ng'ombe mahiũ make. Rĩu makĩenda borithi kũnyitanĩra nao nĩguo kũhukia ũici wa mahiũ uria wihiriirie matura-ini matiganite ma Lari. Mũingĩ ũrĩa uma na matokoya nĩ mamundirie ngari ĩmwe mwaki ĩrĩa yuma na ekwĩrwo a ũici wa ng'ombe itũra-inĩ rĩa Bathi Kimende na kũhonokia ng'ombe igĩrĩ iria ikũiyĩtwo na ciuma ngari-inĩ ĩno irĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ kwendio. Umĩra ũguo kũinũka tuona ng'ombe ikũrũkĩtie ũguo magũrũ, twaimania nayo thutha twathiĩ nginya harĩa reflector-inĩ harĩa tuona ngari ĩno nĩho yuma, tuona ngari ĩyo yuma nĩ kuohetwo ng'ombe ĩngĩ hau thĩinĩ ĩmwe, twamĩrũmĩrĩra ũguo ngari yakũra bonnet buti yahingũka he rori ĩtũteithirie hanini ya mũrũmũka yona nĩ ng'ombe yoka yatũhĩtĩrĩria ng'ombe ngari ĩno haha na andũ acio mora. Ĩyo ĩngĩ twacoka twaikũrũka hau kĩara nĩho tũmĩkorire yohereirio. Mũingĩ gũkũ ũrakaya nĩ gũthĩnio nĩ aici a mahiũ arĩa maratua kiugũ na gwĩthara na ng'ombe cia gũkamwo iria irathĩnjĩrwo gĩthaka na nyama ciacio kwendio mbucĩrĩ-inĩ itiganĩte itukanĩtio na nyama kuma ithĩnjĩro-inĩ. Koguo ũici gũkũ nĩ mũingĩ na andũ aya marenda ng'ombe iria nene, nĩkĩo ona matiramaka kana nĩ ng'ombe ĩraciarire ya gũkamwo ng'ombe manene, no matiratwara cia gũkama, marathiĩ gũthĩnja. Ũguo na ici gũthiaga o gũthĩnjwo. Maturire marima merĩ, kiugo kĩmwe gĩkoragwo na ng'ombe nyinyi mori Nĩwaigua na matinatindanĩra na icio mathiĩ matharia kĩngĩ kĩrĩa kĩna ng'ombe nene, koguo marenda ng'ombe iria nene. Nĩwanyita? Tondũ tũtũ tũnini hihi tũtirĩ na mbei. Kumana na ũici ũyũ kwĩhĩrĩria matũũra-inĩ maya, arĩmi rĩu maiyũkĩtie njĩra ciao kĩũmbe iria kũringana nao nĩ iraciara matunda, makĩgwatia borithi matikoretwo makĩigĩrĩrĩka ũthuthuria-inĩ rĩrĩa kwanyitwo mĩkora ona kana rĩrĩa mahũra riboti ĩkuruhanĩte na ũici wa mahiũ. Nĩ mũingĩ na ithuĩ tũthondekete na njĩra citũ cia communication tũtangĩtangatha. Andũ a mũrĩmo ũyũ maigua ũndũ magatũhũrĩra twĩ mũrĩmo ũrĩa, na ithuĩ tũkahũrĩra mĩrĩmo yothe tũgokĩrania, tondũ gũkũ gũkĩiywo ona gwitũ gũtirĩ na security. Rĩu mendekithĩtie borithi gwĩka ũthuthuria wa aici aya kuona ngari ĩno nĩ ĩramenyeka, na maratathi mamwe marĩa marutirwo ngari-inĩ ĩno marĩ na mũhũra wa mwene na mĩgendere ya biacara yake. Enda marute wĩra wa haraka, wĩra ũtegũikara, nĩ tondũ already hena evidence kana hena wĩira wa mwene ngari na ũrĩa ũtigire document ngari-inĩ, na nĩguo ona mũingĩ witũ na bũrũri ũgĩe confident na borithi citũ na thirikari itũ. Patrol cia borithi cikorwo cigĩkĩka matũra maitũ, tondũ nĩ mamenyete piũ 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 atĩ gũkũ ng'ombe nĩ iraiywo na gũtirĩ mũthenya gũtaraiywo ng'ombe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Bathi Kĩmenderari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio Gĩkunga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga nĩ akomithĩtie mũmbunge wa Mathĩra Eri kwa Mũmbi nĩ kĩrĩa agwetete gũkorwo arĩ itemi rĩake gũcogera ngũĩ taũni-inĩ ya Karatina kerĩ ga kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa watabanĩtio nĩ arũmĩrĩri a ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Kahiga athingatĩte mũmbunge ũcio gũkua mũrigo wa ngahĩha, nguraro na hathara ĩrĩa yaumanire na ngahĩha icio na kũreka aikari a Mathĩra gũtabania mĩrũrũngano menda amu kĩu nĩ kĩhoto kĩao. Amenye gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na right ya gwĩka maandamano, na maandamano marĩkia gwĩkwo andũ macokaga o wĩra wao. Korwo we ndaratũmire andũ acio aratũmire, mbara iria ingĩronekire kũu na gũthũkangio kwa indo gũtirĩthiĩ. Gũtirĩ mũndũ, kũrĩ andũ mareciria atĩ o ũrĩa ũregiria andũ mathiĩ na mbere gwĩka maandamano nĩguo rĩngĩ ũkwendeka mwena ũrĩa ũngĩ kana kũrĩa kũngĩ. Kĩrĩa ndiega kuga nĩ atĩrĩrĩ, mbara ĩno yothe ndĩkũrũo na maandamano na marĩa mangĩ. 2027 mundu akaragia na kura yake, na kura mundu agaikia kuringana na uria ngoro yake ĩkamwĩra. Ũguo nĩ tũtige gũkira tũgĩthogothanaga tũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ tũgathũkia biacara cia andũ. Andũ mena right na haki ya gũteta na angĩkorwo wa Munyoro nĩ arahatĩrĩrio rĩ, andũ a Nyĩrĩ ma decide ta rĩu tũrarĩ na maandamano Mũkũrwe-inĩ, tũrarĩ na Mothaya, tũragire kuona mbara nĩkĩ? Hathara ĩrĩa ĩrathire kũndũ kũrĩa kwa Mathĩra, kũrĩa ĩrathire Karatina, ndahota kũrĩha andũ, no andũ aratũma mahũrane tũhũ, nĩ erorere onake. Andũ menda kũandamana nĩ maandamane, macoke mainũke, nake arute wĩra ũrĩa aheirwo. Thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩ yanĩrĩire mũbango wa kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩtuthũkaga hĩndĩ ya mbura na makĩria dengue fever na malaria. CC wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Saumu Wayuma augĩte ikinya rĩrĩ rĩrongoreirie kũnyihia gũtamba kwa mĩrimũ ĩno makĩria rĩrĩa kũrĩ na mbura. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gwĩkĩrĩra njĩra cia kwĩgitĩra ta gũkoma rungu rwa neti cia rwagĩ kumana na wongerereku wa rwagĩ rĩu kũrĩ na mbura. Ambayo wanayotumia pia yanakuwa ni masafi ya kuweza kutumia. Kando na hapo kuna pia maelezo ama tunaita health education, ambao kuna hawa wahudumu wetu wa afya tunaita afya nyanjani CHPs, wanakuwa wa kutusaidia sana sawa katika kueneza ujumbe kuhusu afya na vile wakazi wetu wa Mombasa watakavyojikinga na maradhi katika huku nyanjani. So huwa wanazunguka kwa majumba na katika miji yetu yote huku iliyoko Mombasa ili kuweza kuwapa mafundisho wakazi wa Mombasa na ili kuweza kuwaelezea kuhusu tahadhari ambazo inabidi wachukue katika haswa katika huu msimu huu wa mvua saa hizi ili kuweza kujikinga. Arĩithi a mahiũ a rũrĩrĩ rwa Ũkabi kuma mwena wa Rombo mũhaka-inĩ wa Taita Taveta na Kajiado nĩ mareganĩte na itua rĩa thirikari nene rĩa gwaka thiranga ya maĩ kũgerera ministry ya maĩ, makiuga matiakuruhanĩtio kũheana mawoni mao ona angĩkorwo nĩ mekũgunĩka thiranga ĩyo ĩrakwo harĩa materĩgĩrĩire. Ona gũtuĩka thiranga ĩno ĩtanyĩtwo kũmaguna, maugĩte harĩo na wabici ĩbangĩtwo gwakwo mwena ũcio cia maabitha a KWS, ũndũ ũrĩa maugĩte tabarĩra ici igĩrĩ nĩ cirahingĩrĩria. Na mimi nashangaa kuona watu wa serikali kuja kutunyemelea tena kutetea watu wanne ambaye wamemaliza Rombo. Kusema kweli, na tumechoka, kwa sababu ukiangalia ni watu wanne tu ndio wamemaliza Rombo, na unaona viongozi wengine wanazidi kuotetea. Hiyo mradi imeletwa miaka karibu 2-3 iliyopita na imewekwa ndani ya National Park, Tsavo National Park, ambayo iko katika area ya Taita Taveta, haiko katika Kajiado. Wakati iliwekwa pale hatujahusishwa, imepelekwa na ikakatwa maji huko na ikakaa huko. Kwa nini leo tuje tuhusishwe wakati land yetu ndio inatakikana kutumika kuweka ofisi ama kuweka chochote kile kuhusu ile maendeleo? Leo wanataka kujenga ofisi na wanataka kutuhusisha, ambaye eti mkubali mradi ingie hapa, na wakati hiyo mradi imekuja hakuna mtu alihusishwa. Na tunasema kuanzia leo hatutaki kuona mradi yeyote ambayo inahusika na hawa jamaa eneo la Rombo. Bado miradi zinaletwa kwa shamba na wenyeji hawahusishwi. So tunataka serikali hii mambo ingilie kati, ambapo maana kuna viongozi haswa wanasiasa wetu tumewachagua kwa kura zetu wanatutumia vibaya, kwa sababu ndo wanagonganisha watu. Kwa sababu wale watu wanne ambapo wali divide hii area na wali divide vibaya, bado wanatumia nguvu zao kwenda kule kutumika vibaya kutunyanyasa. Makiria ma andũ 10,000 arĩa maikaraga mwena wa Masimba Kajiado nĩ magunĩkĩte na njĩra nene thutha wa gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ya maĩ ĩrĩa ĩkũmaguna hamwe na mahiũ mao. Tabarĩra ĩyo no ĩtanyĩtwo gũteithũra ndũgamano iria ikoretwo ikĩyumĩria gatagatĩ ka mũingĩ na nyamũ cia gĩthaka arĩa makoretwo makĩgucanĩria maĩ manini mwena ũcio hakuhĩ na barabara ya Nairobi gũthiĩ Mombatha. Akĩhingũra tabarĩra ĩyo ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya thĩ kũhĩtũkĩra mũbango wa Floka hamwe na thirikari ya kaunti ya Kajiado, Gavana Joseph Olelenku augĩte tabarĩra ĩyo nĩ ũmwe wa mĩbango ya thirikari gũteithũra aikari a Kajiado kumana na thĩna wa maĩ. Ile na spring protection kwa kizungu, na lingine wananchi waweze kupata maji kiosk, na itaweza vile vile kuwapatia watu hapa kazi, kwani kuna watoto ambao watakuwa nauza hizi kiosk. Ulikuwa unajaribu kuja kuchota maji hapa ama kuleta mifugo, unapata wanyama hapa, wanyama kama ndofu, kuna simba, wanyama wale waharibifu sana, wale ambayo hata wewe mwenyewe unaogopa. Ng'ombe wanaweza kuliwa na simba, lakini saa hii tumekuwa safe kabisa. Ukileta mifugo yako wanakunywa maji vizuri, ndofu wanakunywa pande ile, mifugo wanakunywa pande hii, na watu wanachota mali inayofaa. Component ya kwanza ni kuhakikisha kwamba town yetu ya Masimba iko na maji safi, maji mzuri na maji ya kutosha, na hiyo imefanyika. Component ya pili ni maji kwa mifugo yetu, na hiyo pia sasa inafanya kazi. Na component ya tatu ni maji kwa wanyama pori. Wanyama pori ni kiungo muhimu katika ecosystem yetu. Na kwa sababu ya shida ya maji hapo awali, kumekuwa na msosano na shida kati ya binadamu na wanyama pori, kile tunaita kwa kimombo human wildlife conflict. Niko na furaha kusema kwamba hiyo mradi itatatua hiyo human wildlife conflict. Arĩmi nĩ mambĩrĩirie kũũria ciũria ciegemainie na ndawa cia thikũ ici iria marahuhĩrĩria mĩmera yao, makiuga marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ thutha wa kũrĩa irio icio. Arĩmi kuma Meru nĩ morĩtie ministry ya ũrĩmi hamwe na anyiti itemi kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa. Gĩcimu Joseph arĩ na riboti ĩno. Makiaria hingo ya muthe wa arĩmi wa Rewa, arĩmi kuma gĩcigo kĩa Mbũri kaunti-inĩ ya Meru nĩ maugĩte atĩ thirikari oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi nĩ mabatiĩ kũheanaga gĩthomo kĩa ũhũthĩri wa ndawa na nĩguo makorwo na ũrĩmi ũrathingata ũgima wa mwĩrĩ. Huku tunafundishwa maneno ya mandawa vile tutazuia magonjwa ya kama kansa. Ukinunua ndawa hakuna mafundisho ya kufundishwa vile tunaenda kuweka kwa shamba ama kwa mimea, lakini leo tumepata mafundisho sana. Tungependa sana wawe wakijua ni dawa gani wanatutengenezea, sababu sisi kama wakulima tunaweza kuwa na mashida mingi, hata maugonjwa, saa ingine hata unapiga kitu nakuta hata hiyo kitu haikukamilika. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtio gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa na kemiko ingĩ na handũ-inĩ ha ũguo kũhũthĩra thumu rĩrĩa marahanda. Shida ambazo ziko kwenye mashamba sio lazima zitumiwe, solution yake sio chemicals. Tuweze kuangalia kilimo ambacho kitatusaidia kupunguza chemical use kwa mashamba, zikuwe ni zile za wadudu, ikuwe ni mbolea ama ni nini. Tuweze kuembrace more and more organic farming na regenerative agriculture. Tume reach out kwa companies tofauti. Iko watu wenye wanafanya organic farming wako hapa kuelimisha wakulima njia ya kufanya organic farming. Kuna wale wanafanya conventional way of farming, yo chemical use, wote wako hapa, kampuni tofauti wako hapa. Gũkĩrĩ ũguo arĩmi nĩ morĩtio kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu kuona rĩera nĩ rĩcenjetie na matingĩhokera o mbura tu thĩinĩ wa ũrĩmi wao. Tungeomba ya kwamba hawa wakulima wafanye sustainable agriculture ambayo ni ya kwamba wanatumia drip irrigation na mambo kama hayo, kwa sababu maji haitoshi, haitawahi tosha, lakini ile ambayo tuko nayo tunaweza itumia vizuri ili tukaweze kufanya ukulima mzuri. Arĩmi aya nĩ mathomithĩtio bata wa kũgitĩra tĩri na gũtigĩrĩra atĩ nĩ marona maciaro mega gwa kahinda karaya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Maabitha a kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS kaunti-inĩ ya Samburu nĩ mahithũkĩtie mĩguongo ya njogu ya ũritũ wa kiro 47. Ona gũkĩrĩ ũguo, ekwĩrwo a ũguĩmi ũyũ mwĩkĩrĩre mũkana nĩ mahotete gwĩthara na maratiganĩria mĩguongo ĩno hamwe na nduthi ĩrĩa ĩramakuĩte. Maabitha aya makiuga ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na no marethana na ekwĩrwo aya. Us from KWS received information that there were people who were intending to sell elephant tusks. They laid a trap, and at around 2300 hours, they intercepted two people on a motorcycle who were dressed in Samburu attire with shukas. During the arrest, the dealers shot at the officers, and the officers responded, and an exchange of fire. The dealers managed to escape, leaving behind 7 pieces of ivory, weighing approximately 47 kilograms, and a motorcycle red in color, star in make, registration number KMFR 183H, which were taken by officers as exhibit. Na tabarĩra ya Kenyũ na Kenyũ kiumia gĩkĩ, mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũ Meta Al Hakim nĩ aunanĩire njũng'wa na Robert Osero ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia igwa mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi, wĩra ũrĩa arauga nĩguo ũmũteithagia gũkinyanĩria mabataro make mothe ma kĩmbeca. Barabara-inĩ ya Argwings Kodek kaunti ya Nairobi nĩkuo tũcemanĩtie na Robert Osero ũrĩa wethaga kenyũ gake kũhĩtũkĩra wendia wa igwa. Hurumbarũ ĩno ĩngĩtua kwaria ina karũgano ka mĩaka 16 ĩrĩa Robert Osero akoretwo akĩmĩhũthĩra harĩ gũkua igwa iria acokaga kwendia matũra matiganĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Na naamkanga sana sana saa 1, saa 2, saa zingine kama kuna stoki naamkanga saa 3. Kuja kazi nafikanga hapa kazi saa 4 ama saa 5. Mwisho wangu natoka saa 1:30 kienda nyumbani. Yihi Robert Osero arutaga kuigwa iria endagia. Miwa nao ni inatoka nyumbani Kisii. Kama mimi huwa nanunua kwa soko, siendangi kuleta. Mimi nanunua kwa soko. Kuna siku naendanga Marikit, Toi, Kangwari. Hapo ndio soko zangu siko. Robert aratutariria ati kigwa kimwe aguraga na ciringi 50 na gucoka kumiecuhangia tucunjĩ turia athimaga kuma twa ciringi 20. Hii hatuhesabu pieces, tunahesabu ikiwa mrefu, sio kama hii tumekatakata. Kama moja tunanuanga na 50 shillings. Otugiteretanga na Robert Osero nĩaratutariria ciĩgiĩ magwa na matiruka ma biacara ĩno. Biashara kama hii yetu ya miwa inakuanga na challenges mingi sana. Miwa ikikaa siku mingi huwa inaharibika, lakini itapeleka kama wiki moja full. Miwa kama imesimama hivi bila kuwa ikirotate rotate kupeleka huku, unajua miwa ukigusa hivi ndio unaona hii machi yake ya ndani na tani. Kuna masaa huwa inakosa na kuna masaa mvua inanyesha sana, wateja unarudi chini, lakini nao tunashukuru juu ila kupata kidogo kidogo ndio tunaendelea kusonga maisha. No ona thengia maritu ma biacara ya kwendia igwa, Robert Osero arauga we nĩetĩagĩra wĩra ũyũ kuona nĩguo ũkoretwo ũkĩmũhingĩria mabataro make mothe marĩa mabataranagia kĩng'otore ihinda-inĩ rĩa mĩaka 16 rĩu. Wanjirumeta wa Alhakim, Inoro TV. Mwiroreri ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Tũkwamba gũikĩria no wona twacokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka riboti kuma kũrĩa iharo-inĩ.